Mbica cia maundu maria marahanĩkire hĩndĩ ya kwamũkĩra ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua kĩharo-inĩ kĩa JKIA agĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ kuma Amerika citaũrĩtwo na njĩra ngũrani nĩ athomi a maũndũ ma kĩũteti. Amwe marĩ na meciria mate hihi Gachagua ndangĩretĩkĩririe kĩrĩndĩ kĩnene gũthiĩ kĩharo-inĩ kĩu, makiuga atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũngĩendia guoya kũrĩ ageni arĩa maraingĩraga gũkũ bũrũri-inĩ, angĩ magĩciria atĩ gũtũngwo gwa Gachagua gũtinathiĩ ũrĩa merirĩria mangĩrarĩ, ona gũtuĩka angĩ nao marauga atĩ Rigathĩ nĩ aramũkĩrirwo ta mũthamaki. Araumire hau international arrivals, aragera na thutha, araigĩra handũ hetagwo gate 1E. Gate 1E ikoragwo nĩ kamũrango kanini. Rĩu andũ metereire na gũkũ, araumĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa andũ maramenyire nĩkĩo maratengerire mwena ũcio. No nĩ wega ona tukageragia kũrora our diplomatic ties. Tondũ thaa ici ngiuma haha thiĩ bũrũri wa Rũraya, ngore commotion teyo, ingĩamba kũmaka ta mũgeni wa bũrũri ũcio nginya nyambe ndĩcirie kerĩ kĩrĩa ngwendaga gũthiĩ gwĩka thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Style ĩyo ya kwetererwo kĩwanja-rĩ nĩ yathirire. That style got finished long time ago. Ona moire athiaga agoka ageterwo kĩwanja nĩ wathirire. President ũrĩa wĩkuo-rĩ ndũngĩmenya agĩũka na agĩthiĩ. Kĩũria gĩa kĩrĩa kĩragiririe Gachagua arĩrie kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩramwetereire no ũndũ ũngĩ ũrathomwo na njĩra cia kĩũteti. Atongoria angĩ arĩa mararĩ nake ta Senator Methũ, Karũngũ wa Thang'wa maroka makĩaragĩria andũ Mombasa Road. Na Rigathĩ ndanaria ona handũ ona hamwe. Rĩrĩa yarĩ Amerika nĩ araririe mũno andũ maramũthikĩrĩria. Mũndũ natigagĩria njaũ. Nigetha ũgĩũka-rĩ andũ magatuĩka excited woka-rĩ ũkuga atĩa. Of course it was a political visit. Koguo wa mbere nĩ tũkwenda kũmenya athiĩ kũu aronire atĩa na nĩkĩ arokire nakĩo. Thutha wa kuma kĩharo-inĩ kĩa ndege nĩ kũragĩire na mũkũrũtano gatagatĩ ka arũmĩrĩri a Gachagua na nyanake iria ciratharĩkĩire mũthabara wake, na meciria nĩ marathukanĩrio maka na nyanake ici cirabangĩtwo cia kuonania Gachagua nĩ mũndũ wa ngũĩ, na no hihi ũngĩkorwo nĩwe ũrabangĩte nyanake ici. Korwo borithi nĩ marendaga kũnyita andũ acio nĩ mangĩramanyitire. Mahiga maraigĩtwo thĩ wa rori ya borithi, maroyagwo magaikĩria andũ. Rĩu ũngĩgĩcoka uge atĩa Rigathĩ nĩwe ũrakĩrĩ na andũ aya. Andũ aingĩ makambia kuga nĩ thirikari. To me, it might or it might not be the government, and I don't think it's government. Koguo nĩ wega a prioritize one atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩrageria kuga nĩ niĩ ndĩrarehe maũndũ maya, ingĩhota kũhũrana na maũndũ maya atĩa. No kũrĩ ona ũteti ũngĩ ũrathomwo icoka-inĩ rĩrĩ rĩa Gachagua, amwe atongoria a ciama ingĩ cia mũng'ethanĩro matinonekana gũthiĩ kũmũthagana, ona thengia wa Cleophas Malala gũkorwo ekĩrĩte mũkonde atĩ atongoria acio othe nĩ meranĩire gũkorwo marĩ JKIA Rigathĩ agĩcoka, na kana mũng'ethanĩro wĩna ũrũmwe rĩu nĩ ĩmwe ya agenda iria cing'etheire Gachagua. Angĩkorwo auga na milioni 8 na angĩ matingĩkinyia-rĩ, ngĩendaga kiuga nĩ ũrethera ũrũmwe rwagĩtwo ũkue. Reke tukamenya candidate wa president na kũrĩa mbere biũ no deputy no gatuĩka minister kiuti kĩo thaa ici. No nginya aikare thĩ na andũ aya a United Opposition amoria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrathire na mbere, hihi thĩna wĩha, nĩ ha tũngĩgeria gũcenjia. Na nĩguo ndauga atĩrĩ nĩgetha ũrĩa ũrenda gũthiĩ ũrĩa ũraigua niĩ reke ngĩcoke mwena ũyũ ũngĩ-rĩ nake akĩririzo as early as now. Agenda ĩngĩ nĩ ya ithurano nini iria cigatabanio mweri-inĩ wa 11, na ataramu marauga atĩ gĩkĩ gĩgũkorwo kĩrĩ kĩgeri kĩnene gĩa kĩũteti harĩ Gachagua ta mũndũ kĩũmbe, na ningĩ harĩ kĩama gĩake gĩa DCP, ũndũ ũmwe na mwena wa mũng'ethanĩro. Aingĩra tugaga deep end. Kĩama gĩake gĩathondekwo gĩkĩerũ na kĩranjia harĩa hariku mũno gwĩka by elections. Koguo no nginya tactics ciake nake aikare thĩ na andũ ake na candidate wake mamenye nĩ tactics irĩkũ njega mũno mangĩhota kũhota nacio candidate wa kĩama kĩa UDA. Na ndagĩtĩkĩra bangĩrwo goons. Just go as simple as you are. Ũthiĩ wĩyandĩrĩce na support candidate waku na njĩra njega. Na ndũgatonye haro icio nyingĩ. Arĩ bũrũri-inĩ wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩronekanire kwambĩrĩria gwetha nditi ya kĩũteti, na mũcemanio ũrĩa wĩtĩtio nĩ president wa tene Uhuru wa Kenyatta wa memba kĩama gĩkĩ kiumia gĩũkĩte nĩ dalili atĩ gĩkĩ gĩgũkorwo kĩrĩ kĩgeri kĩngĩ gĩkũng'ethera Rigathĩ agĩthiĩ na mbere na gũtongoria kĩama kĩa DCP, na mũno harĩ gwetha nĩ kĩama kĩrĩkũ gĩgũkorwo na uge mũnene wa kĩũteti kĩrĩma-inĩ. No niĩ no support Uhuru ũrĩa arokĩra na kĩama kĩa Jubilee. Arauga atĩrĩrĩ ukai twambe tucokanĩrĩrie ciama ciothe cia Central twambe tucire. Nigetha rĩrĩ
magithie ku negotiate ka magithie bara ri mathi me hamwe no tutingiuga ati tondu ni twarehe kiama kieru tuingate ciama iria ikoretwo kuo koguo to me mafatie kiama kia DCP ona gitifatie ukona any worries reke Jubilee maikare mafange maundu mao marikie maundu mao. President Kenyatta na Deputy President Rigathi wa Gachagua maikare thi marore uhoro wa kirima difference ciao ri ni mathi maikare handu kando macithondeke handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjiri.